Njĩtagwo Ithera Kamau, no kũringana na ũrĩa mwana ũcio arakĩhũrio niĩ nĩ kwehera ndĩreherire, tondũ ndingĩhota kũigĩrĩra, tondũ ona watua kũria kĩũria ndũrona wa gũgũcokeria. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mwana ũyũ nĩkĩ ahũrwo, na no twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ, na tũtigĩtĩkĩra ta itũra mwana ũyũ athikwo tũtamenyete kĩhoto gĩake. Niĩ gũkinya ndĩakinya he mwana aranjĩta mumu wa Ian ndĩrenda twarie nawe, no Ken ndanarekwo twarie nake, tondũ ũrĩa aria twakũhe rũtha. Ndakĩra Ken nĩkĩ gũthire na mbere, nĩ indo kũratuĩka nyendetie, nĩkĩ wendetie nĩ ũrĩrĩ na godoro na gĩtĩ kĩa magũrũ mana, wendetie kũ? Rĩu niĩ ndinagĩtindania nake, tondũ niĩ nĩ ndĩiguire guoya biũ, ndĩranja kwĩ niĩ ndĩramba kwehera kũringana na ũrĩa rĩu mwana ũcio arakĩrĩ. Rĩu hau niĩ nĩho ndĩroimĩire, na kũhũrwo mwana ũcio arahũrĩtwo, mwana ũcio ararĩ very painful, no nĩ tũrenda anake acio tũmenye nĩa, tũmenye anake acio, tondũ mũgeri anake acio rĩ nĩwe kũrĩa maikaraga na nĩ akũ na mũmarĩhi, tondũ andũ acio nĩ mbia makĩhetwo. O maroiga mwana nĩ kũhuruma arumĩte mũciari atĩ na akamũitĩrĩria maĩ na akamuoera kahiũ. Rĩu ona ndingĩkwĩra kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Niĩ kĩndũ thaa ithatũ mamu wa Ken arokire gwakwa na aranjĩta, na aranjĩra oke njũke njĩkĩre wĩra kũrĩa Ken endagia indo, na tũraikũrũka ndoka ndĩrathiĩ kũrora Ken, tondũ Ken nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndoka ndaingĩra gwa Ken nĩguo ndĩrakorire Ken ndarĩ ho. Kũingĩra ũguo tũraingĩra, arĩa tũraingĩrire nao nĩguo tũronire Ken ndarĩ ho. No mamu wao nĩ anjĩrire nĩ arĩ hamũngĩke ũhũre Ken. Tũrenda kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩoneke, na acio marahũrire Ken marutwo, na twĩrwo nĩa, tũmenye nĩa. Ken akiuga nĩ athikwo, tũkorwo tuonete kĩhoto kĩa mwana ũcio, na thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũnyitĩre andũ acio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩhũra mwana. Nĩ marona mamu wao ũrĩa ahana, koguo nao marĩ na hakiri cia kuona mamu wao, yani mamu wao nĩ mũrwaru, matige kũhũra mwana ũrĩkũ, kana onakorwo nĩ kũmũdiscipline mangĩretire mwana ũcio mamũdiscipline, no matingĩrahũrire mwana gĩthemba kĩu maramũhũrire. Njĩtagwo Josephine Ndũgũti. Mwana ũcio nĩ aratũiguithia kĩeha, tondũ tũrarĩ nake ira mũthenya. Twĩ hakwa ngĩti nĩ ndĩramũũria Ken nĩkĩ mũhahithanirie na mamu wanyu ũguo. Aranjĩra mamu wao aramwĩra atĩ nĩ endetie indo na hatirĩ indo indetie, mamu wao nĩ ohithĩtie indo. Ndĩramwĩra Ken ndũkeherera mamu wanyu, mũtige kũrũa. Aranjĩra mami aranjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui. Twĩ hakwa ngĩti-inĩ, aranjĩra atĩ mami aranjĩra atĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui, nĩkĩo ndamweherera. Ndĩramwĩra Ken gĩke ũguo gĩthi kwa arata aku acio hau metagwo Adiso. Aranjĩra ona nĩo maratũgirania haro. Nĩ mwanake ũcio aranjũria ha mũthuri wendagia nyama hau haitũ, aranjũria ha mũne chanja. Ndĩramwĩra ona mũthuri ũcio nĩwe gwethaga kũne chanja, no nĩ akorwo athiĩ. No mwanake ũcio ũrĩa ũramũrora rĩ, nĩ ũrona nĩ mwanake wĩna stress, mũndũ ũreciria, na kũringana na ciugo iria arakora nĩma, ũgathiĩ ũkaigua mamu wao ciugo icio nĩcio araiga, tondũ ira mamu aratindire akĩmwĩra atĩ wenda gũkua ndũkue. Tũraikarire aitũra rĩ nĩ tũraigua ruo, na tũkaimagine gĩkuũ kĩa mwana ũkiumĩte kwĩ mamu wao. So tũtingiuga nĩ andũ maimĩte nakũu, tondũ mamu wao nginya nĩ orethire andũ arĩa maroragire mwana ũrĩkũ na aramarĩha. Ndĩta justice ya mwana ũyũ. Njĩtagwo Ithera Kamau, no kũringana na ũrĩa mwana ũcio arakĩhũrio niĩ nĩ kwehera ndĩreherire, tondũ ndingĩhota kũigĩrĩra, tondũ ona watua kũria kĩũria ndũrona wa gũgũcokeria. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mwana ũyũ nĩkĩ ahũrwo, na no twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ, na tũtigĩtĩkĩra ta itũra mwana ũyũ athikwo tũtamenyete kĩhoto gĩake. Niĩ gũkinya ndĩakinya he mwana aranjĩta mumu wa Ian ndĩrenda twarie nawe, no Ken ndanarekwo twarie nake, tondũ ũrĩa aria twakũhe rũtha. Ndakĩra Ken nĩkĩ gũthire na mbere, nĩ indo kũratuĩka nyendetie, nĩkĩ wendetie nĩ ũrĩrĩ na godoro na gĩtĩ kĩa magũrũ mana, wendetie kũ? Rĩu niĩ ndinagĩtindania nake, tondũ niĩ nĩ ndĩiguire guoya biũ, ndĩranja kwĩ niĩ ndĩramba kwehera kũringana na ũrĩa rĩu mwana ũcio arakĩrĩ. Rĩu hau niĩ nĩho ndĩroimĩire,
na kuhurwo mwana ucio arahuritwo mwana ucio arari very painful no ni turenda anake acio tumenye nia tumenye anake acio tondu mugeri anake acio ni we kuria maikaraga na niaku na mumarehi tondu andu acio ni mbia makihetwo o maroiga mwana ni kuhuruma arumite muciari ati na akamuitiriria mai na akamuoera kahiu riu aya ndingikwira kana ni horo wa ma kana ni horo wa maheni. Ni kindu thaa ithatu mamu wa Ken ni arokire gwakwa na aranjita na aranjira oke njuke njikire wira kuria Ken endagia indo na turaikuruka tuoka ndoka ndirathi kurora Ken tondu Ken ni murata wakwa ni ndoka ndaingira gwa Ken niguo ndirakorire Ken ndariho kuingira uguo turaingira aria turaingirire nao niguo turonire Ken ndariho no mamu ni anjirire ni ari hamungiki uhure Ken turenda kihoto kia mwana ucio kioneke na acio marahurire Ken marutwo na twirwo nia tumenye nia Ken akiuga ni athikwo tukorwo tuonete kihoto kia mwana ucio na thirikari irute wira wayo itunyitire andu acio tondu gutire hindi mundu angihura mwana ni marona mamu wao ria hana kuguo nao marina hakiri cia kuona mamu wao yani mamu wao ni murwaru matige kuhura mwana uri kana no kone kumu discipline magiretire mwana ucio mamu discipline no matingira hurire mwana githemba kiu kimara muhurire. Kwa njitagwo Josephine Ndogoti mwana ucio ni aratuiguithia kieha to turari nake ira muthenya twi hakwa gate ni ndiramuria Ken niki muhahithaniri na mamu wanyu guo aranjira mamu wao aramura ati ni endetie indo na atiri indo indetie mamu wao no ohithitie indo ndiramura Ken ndukeherera mamu wanyu mutige kurwa aranjira himami aranjira atiri umuthe ngukua gikuo ta kia ngui twi hakwa gate ni aranjira ati mami aranjira ati ngukua gikuo ta kia ngui nikio ndamweherera ndiramura Ken gike oguo githi kwa arataku acio hau metagwo Adiso aranjira he ona nio maratugirania haro ni mwanake ucio aranjuri ha muthuri wendagia nyama hau haitu aranjuri ha mune charger ndiramura he ona muthuri ucio no gwethaga kune charger no ni akorwo athie no mwanake ucio uri uramurora ri ni urona ni mwanake wina stress mundu ureciria na kuringana na cigo iria arakora nema ugathi ukaigwa mamu wao cigo icio nicio araiga tondu ira mamu aratindira akimwira ati wenda gukua ndukue turaikarire aitura rene turaigua ruo na tukaimagine gikuo kia mwana ukiumite kwi mamu wao so tutingiuga ni andu maimite nako tondu mamu wao nginya no arethire andu aria maroragire mwana uriku na aramariha